Maria tukuhariirie thiini wa Durumeni. Muthamaki Charles wa gatatu kuhegete okia mwanya aria othe manyitirite miharo-ini cia thi tufuri-ini twa Karioko. Muthamaki Charles wa gatatu kuonania kiha giake kumana na maruru maria marehetwo ni ugaruruku wa riera. Igeranio cia KCP na KPSEA kwambiriria kumakwo orio niguo arutwo mamenye maimirira mao. Aikaria karande Laikipia ithwiro gukaya ni njogu guthukangia irio migunda-ini yao. Cokeria gatho cia mwanyota mutugo thiini wa mohoro ma Durumeni tukumenyithia maria mothe turi namo na thutha-ini ucio turike thiini wa ndereti itu umuthi tukirongoreria icera ria King Charles wa gatatu hamwe na Queen Camilla maricera ria thiku 4 guku bururi-ini gutabaruka nginya muthenya wa gatano kana Jumaa. Njitagwo muruki wa Mucoki cia mwanya ni kunyitanira na ithu na nie njitagwo Gathoni wa Njihia na ririkana no unyitanire na ithu na njira ya gututumira ndumiriri kugerera Facebook ya Muriuki wa Mucoki Gathoni wa Njihia ona kana ya Inoro TV. Liz Wangari nake no etu nake ari momemerekia witu na ruthiomi rotauri na njira ya ciiko tukianjiriria family cia aria manyitire itemi hindi ya haro ya mbere na ya keri ya thi ni morete thirikari ya Ngeretha kumariha iritanjira kumacokeria ngatho ni itemi riria manyitire haro-ini ici makirwira Ngeretha. Amwe aria manyitire itemi haro-ini icio ni mahetwo mindira ni Muthamaki Charles wa gatatu hindi ya icera riake tufuri-ini twa Karioko kuria aria makwire mathiketwo. Oho Muthamaki Charles ni acerete mutito-ini wa Karura gutia wira wa mutigaire Professor Wangari Maathai wa kumenyerera mitito guku bururi-ini toria Mwangi wa Maina aratarire. Muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha thiete na mbere na icera riake guku bururi-ini umuthi agicera kundu gutiganite hamwe na kuo tuvuri twa Karioko kuria amwe aria manyitire itemi haro-ini ya mbere ya thina ya keri mathikitwo. Muthamaki Charles wa gatatu ni ageire na mweke wa kuigirira mahua tuvuri-ini tutu aria njira ya gutea Kenya aria manyitire itemi makirwira Ngeretha. Jaba na matigari ma haro ici ni megwikinyitie guku na gukenera ikinya ria muthamaki kumatea hamwe na aria makwire. Muthamaki ni aheire jaba itiganite midira cia kumakungwira kumana na itemi riria manyitire. With a PJI parachute jumping instructor. Yeah. I dispatch the troops to go out, then I follow them and go for a mission and do the things we want. We search for the enemy. When we get them, we clear them or we capture them. So that was our work, to defend the country. Niko hapa kama kijana ya mzee John Kavaya Chaga ambaye alikuja hapa ni kwa ajili ya kutunukiwa medal wakati alikuwa katika vita za Second World War. Huko Bama alitembea sehemu mbalimbali lakini hakutunukiwa. Lakini leo tuna furaha kwamba the King Charles wa tatu ameweza kumtunuku. Matigari maharo iciari ya mari kuo magitariria mathina maria matunganire namo makirwirira Ngeretha. Long ago there was no technology. People were just using manpack. You see, everything you do with manpack. But nowadays there is vehicles, there is planes, you see. So the work is very easy. Jabeshi hamwe na family ciao marahoya thirikari ya Ngeretha kumakwatha na kumareha ni undu wa ushamba na wirutiri wao. Wakaweze kutukumbuka kama familia wanakaa katika hali ya umaskini. Wawape fidia. Watupatie fidia nasi pia. Hiyo ndio ombi letu. Muigi uria okwiyumiritie tuvuri-ini tutu ugikenera kuona Muthamaki Charles wa gatatu na kumucokeria ngatho ni gutambura aria othe marwiriire Ngeretha
hidi ya haro ya adhi. Tumefurahi sana kukumbukwa wazazi wetu ambao walipigania uhuru walikuwa wamesaulika kabisa, na tunafurahi kwamba walifanya nini, wamekumbukwa leo. Siku ya leo nimehisi kufurahi kwa sababu angalau kwa mara ya kwanza tumepatiwa nafasi ya kuweza kujumuika na malkia na mfalme wa Uingereza. Thutha ucio muthamaki Charles wa gatatu erekeire imwe kwa imwe nginyagia mutito-ini wa Karura gutia wira wa mutigaire Profesa Wangari Maathai hari kumenyerera maria maturigiceirie hamwe na aria mekumumagaritie ni Wanjira Maathai uria ni mwari wa mutigaire Profesa Wangari Maathai. Muthamaki ni ageire na ihinda ria kuhanda muti mutito-ini uyu hamwe na kwaraniria na ikundi itiganite iria iramenyerera maria maturigiceirie. He is actually passionate about the environment and powerful about running and about the kids. And you know, environment goes hand in hand with running, and running goes hand in hand with environment, because with the clean air you can run well. I decided to write the letter because I want to plant a tree with the king to let him know that children also, they need their voices need to be heard, because they normally talk more about the youth and forget that they are children, because we the children are the ones who are suffering. We found this environment very littered, and who are suffering? The children. Muthamaki Charles wa gatatu ni akenereire itemi riria ciana iranyita hari kumenyerera maria maturigiceirie na hu hafirigia kwambiriria ihenya ria ciana mutito-ini uyu agithingiriria Kenya othe mathie na mbere na kumenyerera maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Muthamaki Charles wa gatatu oretie kugia na mitaratara ya naihenya ya kugitira maria maturigiceirie niguo kwirigiriria kumana na maruru ma gucenjia wa riera. Agicera icigo-ini itiganite aria mwana wa ofici cia urumwe wa mabũrũri mbere yake gukorwo kihungura kundu gutiganite. Muthamaki Charles wa gatatu ugite nikieha kuona hathara iria ucenjia wa riera irehete mabũrũri-ini maingi thiini wa thi hamwe na nginya ng'aragu. Jenga wa Wabui arena riboti makiria. Icera-inĩ rĩake wabici-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri, Muthamaki Charles wa gatatu ambĩrĩirie kũhanda mũtĩ arĩ kĩonereria kĩa bata wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie, kũrĩa augĩte nĩ ahahũrĩtwo nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mabũrũri matiganĩte ma Afrika, Kenya arĩ ũmwe wamo kumana na ũcenjia wa rĩera. As I'm sure the many experts in this room know only too well, left unchecked, global warming, biodiversity loss and climate change are challenges, serious challenges, which threaten us all, and can only be met by the whole of society working together in the spirit of action, partnership. Muthamaki Charles nĩatũgĩrĩtie President William Ruto nĩ ikinya rĩrĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie tũhandi wa mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte na mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Bamĩrĩ ĩno nĩyonanĩtie wendo wayo kũrĩ nyamũ thutha wa kuma wabici cia ũrũmwe wa mabũrũri na gũthiĩ kwĩrorera nyamũ itiganĩte ta bunda, nyau na ngui iria ihonokagio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na cioka gũkũ ikaheo ũtũũro mwerũ. Thutha ũcio mathiĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi, na gũkũ mathiĩte rũnyanjara-inĩ rwa Shedrick kũrĩa tũcaũ twa njogu tũrĩa twahonokio nyanjara-inĩ iria ikoragwo bũrũri-inĩ tũtwaragwo thutha wa manyina gũkua kana kũũra. Na ta haha Queen Camilla aronania ũcamba wake na wendo ũrĩa akoragwo naguo kũrĩ nyamũ, akĩhe gacaũ gaka iria aingĩrĩte kiugũ kĩrĩa cikaraga agĩtukana nacio. Amu maya mauma mathaa macio ma kũheo iria, amu nyingĩ ciacio itikoragwo irĩkĩtie kuonga ikĩhonokio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Tukomanyithio ũrĩa igeranio cia KIPSEA na KCP nacio ikoretwo igatambarũkana nĩ ikwanjĩrĩria kũmakwo orĩo na maumĩrĩra mekũrekererio mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang no heanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria thutha wa arutwo kũrĩkia igeranio icio. Kipsang augĩte mĩbango yothe ya kwanjĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE kuma mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire nĩ mĩrĩku. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno makĩria.
igeranio cia thukuru wa muthingi KCPE na KIPSEA nĩ itirihĩtwo, ministry ya gĩthomo ĩkiuga mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩire gũtarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Belio Kipsang augĩte matikũrĩa marĩgu na igeranio ici kwambĩrĩria kũmakwo o rĩo. So that before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to, and also to prepare them to mobilize the necessary resources for them to take their children to school, and also to give adequate time for those who will be applying for the various scholarships that will be available. Oho eriria arutani arĩa manyitĩte itemi kũrũgamĩrĩra igeranio ici na arĩa mekumaka nĩ megũkinyĩrwo nĩ marĩhi mao hatarĩ gũcerithĩrio. We are adequately resourced to be able to compensate and to pay our professionals who have been handling the examination, including our examiners. So we want to assure our examiners that this time we shall be able to sort out all payments that are due to them in good time. If you can handle 2.6 million, definitely KCSE should be an easier exam to strategize for. As we go forward, we keep on improving on our systems. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa CBC makiuga ũrĩ na umithio ũmwe wa mwarĩ gĩthomo kĩa ũciari kĩrĩa kĩhotithĩtie arutwo gwĩtiria kuoha nda matarĩkĩtie gĩthomo. We had a very minimal number of pregnancies and our children getting children. So this year, and as we go forward, I think the engagement and the empowerment that we are giving to our parents is starting to yield results, and we are happy as a country that we are reducing this menace of teenage pregnancies. Thirikari yugĩte gũtirĩ mũrutwo ũkaga mweke thukuru-inĩ cia secondary ona gũtuĩka kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩ na makaya ma ũkunderu wa thukuru cia secondary. In Nairobi we are lucky that His Excellency the President has allocated us 5,000 classrooms which are going to start very soon being constructed in our schools, and this is because of expansion. We have a challenge of admitting all our Form 1s, so those classrooms will come in very, very handy. Kigeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ nĩkĩo kĩa mũthia mũtaratara-inĩ wa 844. Na arutwo othe nĩ makoretwo magĩka kigeranio kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie, hamwe nao arĩ arutwo 21 a kuma kũndũ gũtiganĩte arĩa marekĩra kigeranio gĩkĩ kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Maafitha a commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ manyitĩte mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrerĩkana akoretwo agĩkungia andũ wara na kũmaiya mbeca na njĩra ya kũmahenia atĩ akoragwo obitha wa commission ya EACC. Shadrack Degwa akinyitio ofici-inĩ cia commission ya EACC thutha wake kũnyitirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩrĩkana aigĩirwo mũtego kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri mũhĩtũku thutha wa mũingĩ kũhũra riboti cia gwĩtio mahaki mahinda kwa mahinda. Ũthuthuria ũcio ũrathiĩ na mbere amu kũrerĩkana igũrũ rĩa gwĩtua obitha wa EACC. Degwa no areraga andũ akoragwo rũhonge-inĩ rwa ũgacĩru NIS na rwa borithi o ũndũ ũmwe na DCI. We arrested someone by the name Shadrack Ndegwa, who has been posing as operative of the National Intelligence Service, at times as the from the Directorate of Criminal Investigations, and at times as from the EACC, and in some instances saying that he has very close connections with senior officers of the EACC, more so the Chief Executive Officer, Mr. Twalib Mubarak. And we've been following him for some time because he's been on our radar for a while. And yesterday we were able to arrest him. And right now he's in custody here at the police station here at the Integrity Center. We are processing him for court. So we want to warn, or rather advise the members of the public to be wary of these people. The way the EACC operates is
Whenever we're doing investigations, we don't call people we are investigating unless it is a follow-up. We do our work by first doing a letter officially to the persons concerned, either informing them to give us documentation or to avail themselves at the Integrity Center or any other office of the Commission. We don't make phone calls unless it is a follow-up. And we don't make phone calls from numbers that are registered in the Commission's name. Kugana kuo arimi kuma itura ria Columbus karadi thini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro no ukaya marakaya ne kire maugite ne kugithio bune kiheri kia njogu ire ikoretwo ikihithukira migunda yao na guthukangia mimera na irio. Arimi aya maugite njogu kuma mutito mariganitie wa Lariak itiratera migunda yao undu uria umataugitie hathara nene na kumatiga na guoya wa gutharikirwo. Peter Mwangi niwe ina ripoti ino. Arimi aya mataririe kigiriko kiria mari nakio kumanagia na tharikira cia njogu migunda-ini yao na guthukangia mimera ta miti ya matunda na mboga. Maugite ruru rwa njogu ici rukoretwo rukimahithukira o gwatuka undu uria ona utwikite gitango amu ona makinya mateta mao kuri ruhonge rwa KWS gutiri makinya matacukitio. Twarigia andu aya KWS ne ari kumagiro guturugamirira twahura rumuruti ro ne rumuruti gwitu turahura makauga muhaka wao ni haria mairo saba twahurira andu anya huru Nyandarua nao marauga muhaka wao ni Sirare riu tukakirigo ithio turi au turakoma tumenunua matoshi ile kubwa ya 100 watts ndio tunashuka nazo tulali kazi yetu ni kushuka tofu riu thwere ithio toko kibindi njogu ni getha imeti tini getha yote kubeti ate igio rugari iciarane. Gikundi giki kia arimi kiumururukite kuma migunda-ini yao na kuhinga barabara ya kuma Nyahururu guthie Kinamba kwa ihinda makienda thirikari kumahe matu. Thirikari nayo ketuteithie Davidia ndwara ikithia tutire handu tore. Njogu ici ni iragiragia ciana citu igathome, ciana igacererwo ni cukuru ikaga guthi cukuru, koguo ni turarira na tugathaitha please njogu ici ciehererio. Riboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki ni athite maabitha a borithi kaunti-ini ya Samburu na gitaro-ini kia Rift Valley mwena wa rugongo mahukia atongoria a uteti akiwonjoria hamwe na adini aria makoragwo maritugicia wikinae wa aicia mahiu na uragani mwena ucio. Akiaria thutha wa gucera wabici-ini cia Shifu wa Kisima Suguta Samburu ya ithwiro kuria acemanitie na anene a honge cia ugitiri gitaro-ini kia Rift Valley na kaunti-ini ya Samburu. Kindiki augite ona aria mateithagia ekinae acio kubanga o hamwe na makomanda a ekinae acio gutire mundu uguthaithwo ni watho. Uhoro wa uria magoti marahutia gukura kwa utonga wa bururi ni umwe wa maundu maria meyumiritie cikaro-ini cia kamiti ya gwetha uiguano kurora uhoro wa thogora wa muturire. Muikarĩrĩte wa kamiti ya budget bunge-ini Kuria Kimani yugite magoti maria ruhonge rwa KRA ruretia hari indo iria iraingira gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri mahota gũtũma agendi mathura guthii mabũrũri-inĩ mangĩ maria turigainie handu ha gũka Kenya. Watho ũyũ wa igoti ria indo iria iraingira mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro wahĩtũkirio mwaka wa 2010 no bũrũri wa Kenya utakoretwo ukiukinyiria. Nĩ tuiguĩte mateti ma Kenya uhoro wa magoti maria andu maretio maria ma Kenya bũrũri witũ na ihinda rĩrĩa tũrageria ku encourage okorwo nĩ andu our brothers and sisters me thĩinĩ wa diaspora gũka gũcoka mũciĩ kana gũka ku-invest mũciĩ na rĩngĩ ona ku attract tourists nĩ tũgũbatara gwĩciria mũbango ũyũ wa uhoro wa Kenya Revenue Authority na reke tuge atĩ na Kenya Revenue Authority atĩ nĩ kwĩtia mahĩtĩtie tondũ watho wa East African Community Customs Management wa 2010 ugĩte atĩ ũngĩkona kĩndũ gĩothe kĩa $500 and above thĩinĩ wa bũrũri no nginya kĩgĩtuĩka subject to taxes. No nĩ tũrona atĩ
onokorwo watho ucio no wa East African Community mabũrũri marĩa mangĩ ma East African Community matirabuatĩrĩra watho ucio ugakorwo no ithuĩ tũrabuatĩrĩra watho ucio na koguo angĩkorwo mabũrũri marĩa tũrakompete nao nĩ marabuatĩrĩra watho ucio nĩ tũtirabuatĩrĩra ithuĩ nĩ tũrabuatĩrĩra watho ucio na matirabuatĩrĩra nĩ kuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩlose na competition ya atalii na andũ angĩ magĩchoose our neighbors as a holiday destination of choice handũ ha gũka bũrũri witũ wa Kenya. Tutware kuria Murang'a kuria kambuni ya utambia wa mai tauni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ya Muasco ithiĩte hathara ya makĩria ma ciringi milioni 4 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na utambia wa mai na njĩra cia Google. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a kambuni ĩno, aruti a wĩra hamwe na maobitha a borithi kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa metambĩirie mai ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya Google tauni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Muasco hamwe na aruti a wĩra kũnyitanĩra na maabitha a borithi na kwambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo. Imwe kwa imwe tũgatwarana nao nginya mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩharũ. Na ene kuo matuona makaigĩrĩra ndira cia nde. Maĩ marĩa matambĩtio gũkũ matambĩtio na njĩra ya Google. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Muasco Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ciĩko ici itwarĩte kambuni ĩno hathara ya ciringi milioni 4. Harĩ 24% ya maĩ marĩa tũproducaga, percentage 15 nĩ ya maĩ marĩa maiyagwo kana magekĩra bypass illegally. Ĩyo 24% ĩtranslataga kĩndũ about 4.5 million every month. Andũ 10 nĩ manyitĩtwo na kũhingũrĩrwo thitango. Gũkĩrĩ ũguo Ng'ang'a augĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũbanĩrio metambĩirie maĩ na njĩra ya Google. Gwĩkwo nĩ ũramenya nĩ ũraiya maĩ ũkagwitwo twĩre nĩ ũiyaga maĩ na tũkũhe amnesty tondũ nĩ gũtũteithia kũhota kũreduce maĩ marĩa moraga. No weterera tũke tũgwethe nĩ ũgũcemania na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hegi mũno Victor, nĩ riboti na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria. Nĩ twacokereria tũgakũmũkĩra o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Ahotani atatu a gĩũthi gĩa shabiki.com mainũkĩtie ciringi milioni 3 kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wao kũingĩria kana kũigĩrĩra bet gĩũthi-inĩ gĩa shabiki na kĩgĩna kĩrĩa mahotanĩte gĩkongererwo kũringana na ũhotani wa o mũndũ. Nelson Mukindi kuma Ronyenjes Embu ainũkĩtie ciringi milioni 2 thutha wake kũhũthĩra ciringi 250 tu. Joseph Sitoko kuma Trans Nzoia nake ahotanĩte ciringi 699 thutha wa gũthaka na ciringi 10. Nake Gilbert Koech kuma kaunti ya Nairobi ahotanĩte ciringi 303 thutha wake gũtha na ciringi 150. Nĩguo kũigĩrĩra bet ĩno tũma ndũmĩrĩri join kũrĩ namba 2963. Nikakuwa na hiyo patience until nikaipata. I had a multiple of 21 games with an odd of 1593 odds. The last game actually was Atletico versus Alaves. It was tense, and I recall Juventus got the score towards the end of the game. So, and that's why I'm here to collect this game. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Nenda Shabiki.com ucheze ushinde. Tuko na multi-bet boost ya up to 1000%. Yake ilikuwa 60% boosted. Imagine ingefika 1000. Sasa wewe enda kwenye www.shabiki.com, chambua magame. Tuko na league zote ziko hapo. Madeline Ng'ang'a na Steven Aseka nĩo ahotani a kiumia gĩkĩ gĩũthi-inĩ kĩa Jipange na View Sasa. Ng'ang'a ahotanĩte nuthu milioni nake Aseka akainũkia mũciĩ ciringi 100,000. Gũkinya rĩu mbĩtĩka-inĩ cia o kiumia
gutugitwo hotani atano mundu akiamukira ciringi 500 na cio mbitika cia o muthenya iri na hotani 39 aria mamukirite ciringi 100 o umwe wao. Kitetano kia jipange na view sasa geguthie na mbere nginyagia tariki 26 mweri wa Dithemba. Niguo kunyita itemi kihitahitano-ini giki hihinya star 487 star 3 hash. Dial star 487 star 3 hash. Ulicheza na how much? Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Naona namba inanipigia na wakati niliongea nikashuku kidogo. Sasa ndio na nikawashukuru sana sababu mlikuwa persistent na hamkuchoka na mimi. Si mnaona? Sababu nilikuwa naona kama ni ulikuwa unashuku. Nashuku sisi sana. Sisi hatuchokangi na washindi wetu, hatuchoki. Kama wewe ndio umeshinda, tutakubembeleza upokee pesa. Kogena kuo kwaga kwa iharo na guthoka kwa iria irekuo gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro ni gucungiririe kuhota mwaka mubira wa maguru na kuhukia taranda cia athaki. Uhoro uyu uhithuritio ni mubunge GG Kagombe akiuria thirikari nene gutigirira waki wa kiharo gia Karatu ni warikirira niguo andu ethi makoro magiteithika. Aritie hindi ya ngucanio ya finals ya betika cia gicigo kiu kuria Muthiga FC ihotete Mudoro na bao 3-1 na gutugwo na ciringi 100 na nguo cia mathako. Timu 38 kuma udi ciothe cia Gatundu ya mahuro ni iranyitire itemi betika-ini ici. Oko iharo-ini athaki na amuthako wa nkarate kuma kirabu gia Thika na aria marari mashindano ma muthako uyu kuria bururi-ini wa Germany ni macokete no hotani na riu marongoririe kunyita itemi mashindano-ini ma mathako maya maria matanyitwo kuhanika mweri wa gatatu mwaka twerekeire kuria bururi-ini wa Ngeretha. Wendi wao ni manyitirerwo kibeca niguo mahote gutwara athaki aingi na mahote kuriha tigiti wa guthie Ngeretha kuria mashindano maya magakorwo. Athaki a muthako wa karate kuma kirabu kia Young Dragon Academy Thika aria ni ciana kuma matura ma Matharau, Kiandutu, Ngamira na Gacagi Thika ni mainukite uhotani thutha wa kurugamirira irabu ingi cia bururi macindano-ini ma muthako uyu maria matabaneirio bururi-ini wa Germany mweri muthiru. Athaki atano hari athaki 73 kuma kirabu giki nio mahotire kurugamirirwo kibeca ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na marainukia uhotani wa dhahabu 4 na silver 1 na riu magitanywo kurugamirira bururi macindano-ini ma kibururi maria magatabanirio Ngeretha mwaka ukite. I was in Germany for last 3 weeks where we went finals with Germany where I became the first one with gold medal. Germany tulienda tukiwa wachache but tulijikakamua mpaka tushinde but sasa hii England tunaomba at least tuende tukiwa at least 12. Coach wao Elizabeth Rukwaro arahoya kunyitirirwo kibeca niguo mahote gutwara athaki aingi na mahote kugia na uniform ya guthaka kuona makoretwo na urito wa kibeca kuona aciari a ciana ici matingihota kumarugamirira tondu turathie world championship no ndihoe ono ngiona uniform gucira no ona uniform ira ciana icio irahuthira hau ti uniform njega na nicio tuhuthagira. Athaki a kirabu giki ni mohete gavana wa Kiambu Musifi wa Black Belt ari njira ya kumucokeria ngatho ni kumarugamirira na mbeca magithie macindano-ini maya. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.